Thabarĩ itũ ĩrambĩrĩria taũni-inĩ ya Mũrang'a tũgĩthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte nĩguo kuona ũrĩa andũ mararũmĩrĩra watho wa kũraihanĩrĩria oro ũndũ ũmwe na gwĩkĩra mask. Mamwe ma mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ mũndũ gũkorwo ekĩrĩte mask ĩrahumbĩra kanua na maniũrũ, makĩria rĩrĩa arĩ mũingĩ-inĩ na kwaga gũkuhanĩrĩria na mũndũ ũngĩ. Mask yendaga gwĩkĩrwo ĩgakunĩka maniũrũ na kanua, tondũ virus ya COVID-19 maita maingĩ ĩgeragĩra maniũrũ-inĩ kana mata-inĩ rĩrĩa mũndũ araria. No icera-inĩ ritũ matũũra-inĩ matiganĩte na taũni kauntĩ-inĩ ya Mũrang'a, tũracemania na andũ marathiĩ na mbere na mĩhang'o yao o ta mũtugo. Namba nene ya andũ marakorwo makuĩte mask ciao onokorwo matiĩkĩrĩte, na maraciĩkĩra merwo kana macemania na mũthigari. Arĩa matarakorwo nacio mona ngari kana mũgeni maratema ihenya, hihi magĩtigĩra gũikio ngono matwarwo keheri-inĩ. Huwa tumeshika wengi wale ambao hawana mask. OCPD yuko hapa, wameshika wengi na tumepeleka kituo cha police station pamoja na court. Arĩa maremwo nĩ kũra, o mũndũ ndaraga gĩtũmi gĩa kĩrĩa kĩratũma akorwo mũingĩ-inĩ hatarĩ na mask. Ndĩrakũrĩraga nĩ wendirio nĩ magego. Ndĩrona mũthuri ũcio ũrĩ o kũu athiĩ kũnjĩkĩra mũtĩ. Tige gũturwo. Karebe ko ndĩnako nyendagia harĩa nĩ njũĩ ruru iria irathiĩ nĩ niĩ ndĩreteithia ti niĩ ndĩreteithia. Na nĩndauga nĩ sorry. Ĩni no kiumĩra tondũ nĩ ũgũtukana na andũ na ndũramenya nũ ũcio mwĩ nake ũgagekĩra na ũgĩturagwo. Mathaa-inĩ ma rũcinĩ tũgĩcemania na andũ arĩu, kĩonereria kĩega atĩ kũrĩ ona irabu irendio njohi ona thengia wa watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo. Rĩu mũrenda gũtuonia Kenya ĩhana atĩa? Mũratwĩra mask atimia kũrĩ nĩ mũramarehera irio. Mũraga mahiga harĩa na mũtikanjĩcirie. Thirikari nene hamwe na thirikari cia matũũra cikoretwo cikĩhũthĩra mbeca nyingĩ harĩ gũthondeka mask, na rĩu mũingĩ matũũra-inĩ ndũroneka kũrũmĩrĩra watho ũyũ. Mwana nini icio nĩcio irauna mawatho mũno. Ũmang'a ũrĩa twĩtaga ndikwenda kũgweta no harĩ ũmang'a wĩyo wĩtagwo ũndũ ũngĩ. Ũcio nĩguo mararehe. Ũkona imwana hau hena thĩna mũingĩ mũno, andũ anini hena thĩna. Rĩtana inene rĩgĩikio harĩ andũ othe kwĩmenyerera na kũrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo hatarĩ kũringĩrĩrio, amwe yo noyo njĩra ĩrĩa tũngĩhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Virus ici ndũngĩmenya na ti kĩndũ ũrona harĩa ĩrĩ. Koguo nĩkĩ tũtuĩke agũti na kũrũmĩrĩra ũrĩa tũrerwo. Ririkana atĩ kwĩgita ti guoya na ndũregita ũteithie thirikari, nĩ muoyo waku ũrathara. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ kĩĩ kĩratũma mũingĩ ũthiĩ na mbere kuna mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kwĩrigĩrĩria kũnyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.